ni tukamwira asanti sana kuri nyunyothe muraraniria na ithuĩ muthenya ũmũthĩ tukiaria horo wa watho na mĩciĩ ni ndona andũ aingĩ mũno makimugeithia muno he mũndũ etagwo Soswa Angel kauga kimuri ngeithĩria ageni acio irawakiri ndegwa anyingagira ta cindano atigua waria gikuyu waria gikirĩria asante akaigua thindi muko ni kuigua akaigua ukiaria wega muno so karibuni sana asante muthenya ũmũthĩ turarĩria horo wa watho mĩciĩ-inĩ watho na mĩciĩ tukorania ciũria itiganĩte twina wakiri Ndegwa Njirũ karibu sana twina wakiri Rahab Mwathi muthenya ũmũthĩ na sayo no anyu kahwaga kankanyu koguo uri kundukia na rĩu mũno SMS hai jenga ageni aku tabarĩra yanyu nĩ njega ũmũthĩ at least ndina chance ya kumwĩrora asante sana Magi Jane Kitengela hai kimuri na mawakiri what will happen if wakiri you have given your will you die before you have given your will die before and she has a will Dranita muno jega juriria muthuri angekua mundu atagurite atagalurite kibande no kindu gitito succession sio Galoria good morning Inoro na ukiwa na bwana ambaye ameandika will kwa watoto mpaka ambao amezaa nje ambao ni wengi nikirikia muno na haja kuandika kama bibi ninaweza kufanya nini akauga ekuria nyehududu ageka tucokerie cubare wokira mugi watuko watho ugite atiriri no section act section 3 new define children who is a child nekauga atiriri mwana ni mundu uria akoretwe akimaintainwo ni muthuri ucio kana mutumia ucio mbere akwite even a child born out of wedlock ati mwana ni uria akoretwe muthuri ucio ni aramuthomithagia ni aramubega irio cia kuria ni aramubega cia kwegumba ni aramubega gwa gukoma as long as mwana ucio aramaintaina ni muthuri ucio mbere ya gikuo kia muthuri ucio kana mutumia ucio ono koro mutumia ucio aciaritwe mwana ucio aciaritwe yake hiko mwana ucio ni mwana for purpose of succession no nyina ndagi claim indo cia mutigaire ona hanini auge ati mwana ni aratithigio ni nyina ni ithe asa mundu eko benefit thĩinĩ wa properties kana indo cia properties cia mutigaire no mwana peke yake no nginya ukorwo kwina wĩira wakona ni atiriri ati mwana uyu ni muthuri uyu uramumaintainaga before his death koguo riu athurire andu memenyerere muno mundu aige miguu yake thia kani wega tigo mio ikagia miguu o kuria wakinya the other thing ongikorwo nduramaintainaga mwana no tuhote go prove ati niwe you are the biological father mwana ucio ni waku biologically ni mwana kana ni uramumaintainaga kana nduramumaintainaga for purposes of succession ni akagaya tungithie children's court ni igigea mwana wa Ndegwa juge ni direnda Ndegwa arere mwana uyu Ndegwa uge aca mwana ucio ti wakwa tuthie kuria igoti ni children's court igoti ri tumaga DNA twathie DNA gutuike mwana ucio nima ni wake riu hatiri ndungi tukwaririria hau kiria tukwaririria ni Ndegwa uri ne agabesha cigana mwisho wa mweri so as long as mwana ni waku na ni twakuria mwana ni waku ati mwana tondu githiti watho haha watho urauga ku maintenance ya mwana urute nuthu na ni ndute nuthu children's act yugete atiriri kurera mwana ni parental responsibility yagirirwo ni gutuika shared among the two parties equally. The only exception ni ukagira ri ni riria kungikorwo ringi ndiri no hoti na muthuri wakwa kana ithe wa mwana wakwa ena uhoti munene kungira na ni ndirahota kuonia igoti ati ni ndirageria uria ingihota kurera mwana uyu kana go provide mwana uyu hari ingihota riu hau igoti no riage gutugayania 50-50 uredi wa mwana uyu tondu mundu mwena hoti gukira uria ungi no mwana agirirwo ni kurerwo ni aciari otheri heka undu ukugwetete tutanaikiria wauga ati muthuri mangitigana ni tuma hali hard divorce muthuri na mutumia mangitigana
indo cigayanagio kuringana ati mutumia ucio nyokiraga rucini contribution he kaundu ona ni ndaigua ona wini ni ndaigua akiurio horo ucio muno na gicuki Fred na kenero ya kauga hi Mike watho ucio wakugaya indo ura play both sides kana ona men no magaya indo cia mutumia angikorwo mutumia ena indo nyingi ukira the man. Secondly ni indo iriku muragayana during divorce. Is it house only, kana deposits na assets, igeta shares, kana money market. Hatu ikatiriri ati nisi ya kwa nosi otoko bayana no riwesi yaku na he kaburoti wagurite na gubato he handu mwathiete na kiama he handu mwekite ati onawe na indo icio nisi yakwa ikawa no no guko ari wa mundu mutamaga wakiria kugwetete akauga atiriri watho witu ni wageragia kurongoreria customary law kana unduire witu uria twafuataga Mungeretha tanoka customarily muthuri niwe wethaga indo noguo niguo ithuĩ twĩ Africans kana twĩ Kenyans tũĩ muthuri niwe wethaga indo nikio riu twathie kuria igoti-inĩ ri ni ukoraga ona kindu twitaga alimony ati twa divorce ndio twaheo decree misi kamwiria twahetwo decree absolute ni ukundiha mbeca ciganona cia ku maintain mieri 6 wakairia wakairia tuheo decree absolute tumetaga alimony alimony ni maintenance no mwaka tondu we niwe you're the provider niwe muthuri ni orugamirire muci ucio na tondu niwe uraheaga mbeca cia guthie saruni no urekiraga ngari yakwa maguta niwe urandihagira insurance na riu tutire turatigana fiu indo icio urenda maundu maya njikirwo no na bado ndiratuika free agent tutire turaheo decree absolute oguo de waku 50% no 50% ndire waku tondu no tutire turaheo decree absolute twi haha oguo gatagati-ini nikio andu marihagwo alimony riu indo cia muthuri ri nicio igayanagwo riu we ciaku ni ciakwa ni ndire ndira handle cira wina situation ate indo cia mutumia iragaywo mashida maria nie jikete juga wakidinie kete to I have not done one nie diegete na dionete odo ate indo cia mutumia ciragayanwo cia muthuri nicio cigayanagwo uri haha thiini wa indo yes na trio thiini wa indo na ogai wa indo ri nonaga most of the times atumia na athuri makathi makandika makagura kimugunda kana makagura ngari makauga jointly owned ogisothiria kindu gia jointly owned na ritu we ni nawe tuguranire mugunda tuge tu joint to ni gutugaga kaundu kauga koragwo na biari nyine na muno thiini wa kindu gita succession ni ngituika ni ndakua na mugunda turandikite tu joint family yako itingi benefit na mugunda ucio ona hanini tondu gitikorwo kindu gitagwa atiriri survivorship kogo andũ arĩa othe mandĩkĩte mĩgũnda yao magũranĩrĩte makandĩka jointly owned ni kwenda kuga atĩrĩrĩ ũmwe wao angĩkua ciana ciao itingĩ benefit mũgũnda ũcio ũtigagwo na mũndũ ũrĩa watigwa ucio rĩu wati tondũ ũkoragwo na mangĩ benefit their proprietors in common yes kwĩ tũngĩgũranĩra mũgũnda no tũgũre twĩ jointly owned ũguo wakiri arauga kana proprietors in common yes rĩu jointly owned ungituika wehere na mwaguranire na wakiri rĩu atigwo ni wake ni wakwa tene na tene tondu koragwo na tenancy cigiri uraigo tukiaria boro acio kwina nyamu itagwa common tenancy na niyo property tenancy in common erari wakiri arari boro wayo na joint tenancy ungi riu andu mekumenya megiro ni kumenya atiriri mundu uyu ura register na system wiriko tondu joint tenancy not that we jointly own it gutina survivorship no ino tenancy in common kwina survivorship ciana ciaku ni ka benefit koguo mundu tugithi kuguranira kanyamu na mundu wicirie no nginya wicirie ura register na system wiriko ya mugunda ni system iriko yes tugucoka hau ngwicia ni no tugithianga thiini wa tabara yake muri ni tugwiciria uria tukwaririo horo wa migunda ino irakorwo muno tondu twi friends tukaguranira 10 tukagayana no tutiramenya haha ri mutiracenjia mutiramenya taito ure murandika ni tuma thiini wa kindu gititwo divorce yes ni tukage kuurimu na handu haha ni hoka muthuri ni agithie kabere mbere ya mutumia na ni arandikite wili tatuhe scenario ya mundu wahuruka
andikite will scenario ya mundu ahuruka andikite will tagwa kire kwa ritio boro wayo na kigete no nginya will ikorwe duly executed by two independent witnesses are monire mutigaire agisaina ki will yo ungioka gusaina will isudo mutigaire asainete na ndwana mona agisaina that is not a valid will so the two witnesses no nginya makoro monete mutigaire agisaina that will secondly nigetha mundu atuike ati ni andika will no nginya korena kindu gitagwa testamentary capacity testamentary capacity kuga atiriri mundu ucio ni arethuthuria aka-evaluate na agakora akiuga akimenya ciiko ciake no ria areka ati ni wira arandika of sound mind ti murwaru ti terminally ill kono na kandu aingi muno megitandani ya mundu araigo ni avinyirikite vyo ni murimu ni arandika will sino ituike challenged ati mundu sida umana testamentary capacity so kindu kireke mu drive ria andike will suri muno ni kuvinyirika kuria avinyirikite muno ihaha turali horo wa oral will no etane oral will riwa uno etane oral will na kia make sure ni akua within 3 months no na kindu akemenya na horo agikuni horo wa ngai the other thing is aina testamentary capacity no nginya kore ena indo angevota kubeana tondu ndungibeana kindu utari tondu ndingioka uko njuge nenda andika will ya Royal Media Services tondu it is not my property koguo no nginya kore ena kindu uravota gwikatia kubeana ni kindu kiu uravota kubeana no nginya kore gikiboteka kumenyeka ni kindu kia muthemba uriku koguo description yake thiini wa will no nginya kore very clear ndungioka uga atiriri nindabeana mugundu uria wi ngongu mugundu uria wi ngongu nindauhe wakili Rahab mugundu uria tugicuguri ndauhe wendabe bwana Njenga asa tondu kwina migondo mingi muno kirinyaga no nginya korwo so specific ni mugundu uriku urario boro wao warikie gukua mundu wiri cini twara gwegotine ni mundu agwita executor uria appointed ni mundu ni ucio arabiana arandikaga wiri yake akathia kabio kindu gitagwa letters of probate letters of probate nchi kumwitikiria atiriri kuthi kugaira beneficiaries aria matigo ni mutigaire indo ire ithiini wa wiri yo no uri kuthiega muno executor oya ka indo cia kambiria kwendia ona tagairite the beneficiaries nekindu andu magino kumenya atiriri kindu kiothe kiendetio kia mutigaire utena letters of administration kana letters of probate kindu kiu tikiendie koguo muguri amenye ndangigura kindu gitabe ni letters of administration ni goti koguo turenda kuga atiriri taru ingikua ni kuona rucia na ciakwa ni ciambiria kwendia migunda ni ciambiria kwendia ngari ici tingie migunda ucio tingiendekia Ijaria cia na isurie petition for letters of administration. Na wira wa administrator kana executor no ku administrate estate kana kurora estate na soke amenengererie the intended beneficiaries no property city tishikarashi yake kugwa ikoro kwina mundu mugunda wa wendetwe to ritho ne akwire kana kwina mundu mugunda wa wendetwe na ino ritho ne akwire agiro ni kumenya kindu kiiti kiendie tondu wathugite atiriri ndungibota kwendia immovable properties na mundu wendete immovable properties within letters of administration section 45 ya wado ya section atira ugatiriri that is a crime ucio ni muito etagwa intermeddling with the estate of the deceased wewe ni ura thukindo cia mutigaire na wewe tu administrator ona we beneficiary ndungibota kwendia kindu kia mutigaire within letters of administrator no na ndona haha hakiurio dinene wa boy wa githurai administrator no omboyo githurai administrator ni mundu uria avete powers ni goti igoti rikamwa appoint kauga we niwe uri koraga ukirugamirira indo cia mutigaire no tabetwe rutha ni goti ndungibota kurugamirira indo cia mutigaire ona administrator we mwene ndangiendia indo cia mutigaire tondu ni atika administrator gutebe ni tenyamwite kwa confirmation of grant confirmation of grant ni kuga atiriri ni twetikira indo cibwe wakili Rahab mugodo ino bwe Njenga ino bwe Kamau ino bwe ngania mugathi mugeka transfer wira wa administrator odiraga thutha wa kuba mundu indo iria avetwe ni goti katuke na arua oka kamwe yes jugi atiriri muthuri ni akuaga kana mutumia ni akuaga na gatiga ciana nini imwe nene na iria ingi nini ungikora ni watigwa kana kanini
igotiri insistaga no nginya gukorwo kwina 2 administrators nigetha kiboto gya kana kau kirumirirwe nigetha muthe nyagakinya 18 years na kwa kabewa property yako koguo igotiri ndikirite kanya mwitaga atiriri trust thini wa watho ni kuga atiriri wewe trustee nindakuve urugamire indo ici notice yaku ndakuve urugamire nginya kana kale kale kinya miaka 18 yakare kinya miaka 18 na kokavo indo ciake indo ciaku koguo nginya kana kale ke thini wa family yo ona ko kena kivoto kia inheritance ya mutigaire ciana ne mudororia again he mudu hahororia undu wigie adopted children ni magayaga mwana adopted in fact he judgment ya hetukithio gugituika tene ciana adopted ingiathire adopt mwanari mwana ucio ndaheagwo birth certificate ndaheagwo adoption certificate no riu ciana icio ni heagwo birth certificate nigetha ingikorwo ndina ciana ingi ithatu na ni nda adopt uyu umwe ndagatuika kayeko egutuika discriminated riu aya atatu monage uyu ri ti wa guciarirwo guku ciana icio ni heagwo riu birth certificate na mwana ucio the moment wathie wa file adoption cause wathie igoti-ini wauga ndirenda ku adopt mwana uyu na igoti ria gwitikiria na mwathie process ile ifuatagwo ya adoption na wetikirio na mwana ucio atuika waku mwana ucio ni aiganaine na ciana iria ingi wina cio kana iria ingi ungikanagia mwana ucio ni waku ni kugaya ugo mwana ucio ni ekugaya kiria wina kio tondu ni mwana waku makinya ma will kuma mundu akue ahuruke nginya riria will eguthomo kiwatho ni hari time ati will ni agirwo ni guthomo kahinda gakaka mundu angikuwa ri wakidinia gukoretwo uga executor ni athiaga igoti-ini agetia kindu gitagwo letters of probate ni manatathi maria megwitikiria executor uyu ri agae ambe arugamirire indo cia mutigaire kamuira ashigae tondu okorwo mutigaire ni arari na biashara ri nduke ndi kuhingwo ati tondu ni akua muturire no muhako thi na mbere executor uyu akarugamirira ri biashara ta icio ka as we await aga indo ici no executor ndari na limitation ya atiriria ngiriro ni guthi igoti no athi igoti-ini as soon as possible nigetha indo cia mutigaire citikanangwo kana citikorire nituke riu haha mutheni afaya ni athie ni akua ni atiga wilo na mutumia akirora wili no ameikia kabati neugete ngania koya kagairo tangania ngania kagairo mutumia ono ya will ameikia kabati we no asoke atore na will eno kabati akandika yake atiri we mutumia uru newe ukagaya uria akenda ti uria muthuri wake endaga kini kirikiega muno na nikiuria tuonaga thini wa practice maita maria maingi muno ukona mundu ende kwenda will eno ethomwe as long as indo dewe mwene William mutigaire uria ari registered owner of those property itina bomona tina bewa mundu uria agiro ni gukora kibyo thini wa that will mutumia ndangiuka kwandika yake iguru ya uyiru na ingi kogo ile nanga angiandika it's invalid tondu tuga thini wa watho you cannot give what you do not have aikoro bina kindu ndugubata kubeana kogo ndangiuka kuga indo cia muthuriwe tariwe ici yake indo cikaga kuringana na will ira muthuri ucio atigire no turakio muthuri ni athie niguo andu ni mekaga uguo no indo ici muthuri uyu atigare okorwo ni mugunda title iri toini riao ria muthuri uyu okorwo ni shares ici ciri toini ria muthuri uyu nigetha indo ici riu title ici ciume ri toini ria mutigaire ciuke ri toini ria mutumia no muhaka ari twara will iria igoti-ini nigetha indo ici macigarure okorwo gutiari will no muhaka muri thita gikuo nigetha mugarure ki indo ici no mwarega gucigarura ati we uikare mugunda-ini ucio uge ndukugaya kuringana na uria muthendaga we niwe ukaugaya ndukaugaya tondu ti waku title ndiri ritwa-ini riaku na nigetha title yukaini ritwa-ini riaku no muhaka uri thita gikuo no githita gikuo athi igoti-ini okorwo gutiari na will nige yandikite ni andu ariku mekugaya mugunda ucio okorwo gutiari na will githita gikuo no muhaka wire igoti ati mutigaire aratigire ciana ciganona kana tumetaga dependents andu aria mara maintainagwo ni mutigaire aratigire andu aiganona aratigire migunda ino neno kana properties iria arari nacio no muhaka u disclose na ungirega ku disclose igoti-ini indo iria ciothe mutigaire atigite
na igoti rithie na mbere na rikuhe grant ya riheane grant ya letters of administration na gukorwo na administrator mundu ngi acoke oke ere igoti atiriri andu aya magithita gikuuri matia mwirire kwina mugundo uyu matia mwirire jeji wa mwathi arari muiretu wa mutigaire iyo yetagwo material non-disclosure na material non-disclosure no itume grant ria yaheanitwe kanjuo nigetha igoti rifate ihindi riu maundu maya mangi mutadisclose kana muterire igoti riu ndungiikarira will ya mundu ati ugewe ukandika yaku tondu indo iria citiriretwa ini riaku ciiretwa ini ria mutigaire na no muhaka cigarurwo riu no ugicigarurire ciothe na ndio gukigarura atia tondu na wathie kuria lands kugarura na uyu ni akuire no marigwetia certificate of confirmation riu we uikarire mugunda hau uikarire will ya mutigaire no ndiguteithia na kiria kidoria tondu ariri ni tukoretwo tugikigua maundu na muthuri ni akuire miaka mingi na giteuga goko ukagayo ngania koya kena no mutumia acokaga ikatu miaka tungi nyingi ta 20 uguo kuma muthuri we akua wacoka wakora nake mutumia ena kawili akauga ihe uria muthuri augite kugayanio tiguo ni ndauga ugekwo ngania koya kena miaka mugithie riria mugayanirio cie niguo muracoka kumenya ni kwatigitwo wili ingi muthe ni atigite wili ingi itari ino mundu mangikora situation ini teyo ri guthiaga ati mundu angikora thina situation teyo ati kwari na wili atigite ni mwene indo na ti wili cia rumirirwa kwa miro mutaratara wonge niguo akiri arauga atiriri ndiramenya uria kungituika ati property teyo ni yaga gutena ungumania na gutena wejino kuri na gutena kwaga kuthurumira watho ria ugite na ndiko negotiria genuine negotiria rumira watho ringi tikati niria tikiria such kind of an arrangement itika ni ekika no nginya mundu ria watuika ati niwe aggrieved athiaga file nyamwite kwa revocation of grant grant isiga tuika revoked na nigora wakirira rio goro ago kanjo kwa grant iyo nigetha mucokie mbarangi nyamu gia tiriri we ndwari na kindu gia gwatire kugaya mundu wari na kindu gia gwatire kugaya atigire gaite na ni warigire kurumira mutaratara uria augite kugawe na wabota kona kavida kangi naku mundu ni andika will ni atwarwe gotini wega no be na andu matigiriritwe nja ya will matiandike thiini wa will mundu athiege gotini under section 29 ya Succession Act akajiage kanyamwita kwa application for dependents akauga tiriro nani ndari mundu de mwana wa mutigaire kanandi wa family mutigaire na mutigaire ni augite ngatiga daga iro kina na ndigairitwe igotire kwa bakebita kwa adequate provision no nginya ubewe kanyamuthi ni wa estate yo aikoro ni urabata kuona ni wina interest ni wandu ni wa estate cia mutigaire ni maundu maingi mareyumiria riu na ciuria ni iragioka inyingi he mundu uroria tarigoni riko tukwajeria nacio hello okay what happens in case the witness dies fast will the will be nullified I may write a will and also a lawyer dies fast what happens ni ndandika will atuma nawe ni guo muthi nawe rucio ukorane na kaundu na hau nawe unumirire tukiambiriria ni ngugete atiriri the moment wandika will watwarira wakiri kana watwara bengi kana ukuri ugutwara nduneyoha na tikuga ati will iyo ndingicenjio ni ungiandika will witness kana mwiro umwe akue kana executor uria ura appointed akue kana ona dependent beneficiary ringi he mundu uragaire mugunda na mundu ucio ni akua no ucoke he will iria ithomikaje wandike ngi afresh na riu urehe mwiro ungi okorwo ucio ni arakuire kana okorwo beneficiary ni arakuire wakiri angekua tariu wakiri na law firm tukiregister law firm na law society ukiregister kuri rutaga wirari he handu tuihuragia ati ungikorwo tari hori wabici yaku ungienda imanage onu riu wakiri angikorwo maratathi make aihuritie ati ni nie
nenie guti agenda wira wake onengerwo kana lofa yake nengerwo ri nie riu data wakiri neguka na ndarora maratathi ma wakiri nyone ni kurari wila rari nayo riu negweta executor na witnesses aria ndimere wili iria yarehetwo kana we wandikite wili gwite ngwire wilo iria wandikirwo ni wakiri ni reno wakiri ndari ho ni aratutigire ni ukwenda ndimioe kana no woyo twarire wakiri ungi uguo wakiri angekuwa ri hatingikorwo na thina koguo nduri muohe aca nduri muohe ni uhoro ucio nduri muohe ndenda tuikirie ringi tugicoka twariririe ati ndandikite wili na he maundu itarerete mutumia wakwa na he maundu ciana ciakwa itoe kwa indo ndatiga nginya ndina ngita igana ria fote thiini wa M-Pesa no ndina kiuga nicio ndina kanditera ujitie kamungurio no he indo watiga no watiga shares no watiga indo wari nacio no watiga maundu okundu uraigite mbeca indo ici thiaga ku na family no ingihota go claim atia tuikirie tugicoka twariririe how tutigete tabarira kimuri turariria umuthi turariria uhoro wa mawatho na micie na makinya na mitaratara ria wagirwo no gukinya nundu wa kugitira indo iria ciri mucie tuikirie